Ikinya-inĩ rĩa kũhukia biacara ya indo cia mathara bũrũri-inĩ, gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa gĩko gĩa gũturithia arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno. Indo cia mirioni 32.8 iria ciĩrĩkanĩte nĩ cia mathara ciamundio mwaki mariko-inĩ maya. Indo ici iratuĩka ciũnganĩtio kuma makambuni-inĩ, biacara cia andũ kĩũmbe na hithũkĩra kũrĩ arĩa macithondekaga. Mũndũ agathiĩ agaka nyũmba, ũgathiĩ ũkagũra electricals cia nyũmba. Electricals icio nĩ counterfeit, ciandĩkĩtwo nĩ cables ciandĩkĩtwo made in Kenya na ningĩ iroka na meri irakiuma kũ? Of course icio nĩ counterfeit, na mũndũ akoragwo akĩrwo atĩrĩrĩ, ici nĩcio ciĩ cheaper. Rĩu ũgathiĩ ũkoya icio cheaper na we ndũreciria ici nĩ cheaper nĩkĩ. Nyingĩ cia indo ici nĩcio ikinyagĩra Akenya na thogora wa thĩ, na thutha wa ihinda inini rĩa gũcihũthĩra igathũka kana rĩmwe ikarehe hathara kũrĩ mũhũthĩri. Mũndũ rĩ, angĩkorwo angĩ save atĩa, angĩkorwo agĩ save atĩrĩrĩ, ũrore kũrĩa ũragũra indo mũno, ũrore nũ nduka ĩno ĩrakwenderia, how long has it been in business, ũthome product ĩyo wone ĩthondekeirwo kũ, ĩna stamp ya KEBS. Gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa andũ ici nĩ kuma mabũrũri ma na nja, na kũingĩra gwacio bũrũri-inĩ nĩ kũhutĩtie ũtonga wa bũrũri na gĩkĩro. Most of these goods that we are getting, the illicit goods that or the counterfeit goods that we are getting into the country, most of them are coming out, they are coming from other countries, and mostly from China, because we have to be very specific and honest. Honge cia thirikari iria ciĩhokeirwo gĩbarũa gĩa kũrigĩrĩria indo cia mathara kũingĩra bũrũri-inĩ kũgerera mĩhaka nĩcio irerĩkana gũcangĩra kũnyaga gwa biacara ĩno bũrũri-inĩ. Rĩrĩ ciũria cia ũrĩa indo ici iragera mĩhaka-inĩ na gũkinyĩra Akenya ithiĩte na mbere na kũũrio ndaĩ ĩrĩa ĩtarĩ yona mũmĩgwati nginyagia rĩu. All these goods that are coming into the country, where do they pass through? They pass through our genuine borders, which are manned by government agencies. And then at the time now we have to tell our agencies at the border that instead of dealing with the issue when the products are here in the country, we want to Ndawa cia ũbangi wa ũciari iria itakinyanĩirie ikĩro nĩ cimbĩtie kĩondo gĩkĩ, ũgwati ũrĩa anyiti itemi marauga ũrakũrĩra maitho mbeũ njĩthĩ arĩa maracihũthĩra matarĩ na ũmenyo mũiganu. Gũkinyagia rĩu indo cia makĩria ma birioni 14 nĩ ithũkĩtio kuma rĩrĩa rũhonge rũrũ rwambĩrĩirie gwĩkĩrĩra mbara ya kwĩtana na indo ici. The wider question of corruption that we must confront, all of us, public sector, private sector, as individual citizens, that is the direction we need to go. Tumeelimisha watu ambao wanahusika ndio tuhakikishe kwamba tuna faulu kwa hii outreach against illicit trade. Akenya nĩ morĩtio gũteithĩrĩria kũhithũria biacara ironeka irĩ na wara hamwe na ũthondeki wa indo itagĩrĩirwo gũkinyĩrio mũingĩ. Bũrũri wa Kenya ũkĩnyitĩrĩra na thĩ ng'ima harĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa gũthũkangio kwa indo cia mathara, gĩko gĩa gũcinwo kwa indo ici nĩ kĩonereria kĩa mĩtũkĩ ĩrĩa ĩkĩrĩirwo harĩ gwethana na arĩa maragũra, kwendia ona kana gũthondeka indo iria itetĩkĩrĩkĩtio gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Athi River, kaunti-inĩ ya Machakos, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.